Akĩaria thutha wa kũiyũkia ũhotani wa gũtuĩka mũrũgamĩrĩri mwerũ wa kaunti ya Kirinyaga mbũndi-inĩ ya KTDA, John Wasuzana augĩte gĩbarũa kĩa mbere nĩ gũkinyia mũthia watho wa merĩ na mũrirũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi arĩa ona matakoretwo makĩona umithio wa ũrĩmi wao kwa ihinda rĩu. Wasuzana augĩte arĩmi a macani makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa aingĩ ona matahotaga kũrĩhĩra thogora wa ũrigitani kumana na wagi wa mbeca, na nĩkĩo rĩu egũtigĩra nĩ kũrĩ na mũbango wa kũiga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩmi a macani guoka nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Akũria mbeca iria matũraga marutaga cia insurance cithiaga kũ? Atĩ mũkũria no athire gũcaria harambĩ gwĩka atĩa? Ũhoro wa harambĩ ũcio nĩ tũgũtiga. Angĩkorwo nĩ kũrĩ insurance ta Majani Insurance Company, Majani Insurance Brokers, egũtuĩka insurance company nĩkĩo ĩrũgamĩrĩre mũkũria wa cai harĩa arĩ. Mũkana oho nĩ ũrutĩtwo kũrĩ andũ arĩa makoretwo mahetwo wĩra wa kũrora na gũthima macani arĩa morĩtio mahũrane kaimana na mũtugo wa gũte macani ma arĩmi hatarĩ na kĩharĩro, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtiga arĩmi magĩtara hathara. I'm addressing now the leaf collection officers na tũranitwo wao na makanga marori, tafadhali macani ma mũrĩmi meke matige kũrara factory buying center na mũtige gũthurithia macani unwarrantedly. Macani ma gũkũ nĩ mega, gũtirĩ mweri wa mũgwanja, gũtirĩ thata, mbura rĩu yurĩte throughout, Ngai atũhete kĩrathimo, tigai gũthũkĩria akũria a macani kiro ciao. Director arĩa mathurĩte Wasuzana maugĩte nĩ marĩ na mwĩhoko nĩ akũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na oho nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra nake nĩguo kũmũhotithia gũkinyanĩria cioneki ciake. Tondũ nĩ tũĩ nĩ ekũbota wĩra ũyũ. Turauga nĩ ekũbota wĩra ũyũ nĩkĩ? John Wasuzana arĩ bau mbere agĩtetera mũkũria nĩgetha agĩe mbia nyingĩ. John Wasuzana ekirwo atĩa? Akĩngatwa. Rĩu athiĩte kũmenga atĩa? Athiĩte kũmengata. Engate andũ acu iteni icu twĩkarĩre tutware mũndũ ũrĩa mũrĩmi arĩ. Andũ nĩ meharĩrie kuma nyũmba ĩyo ya KTDA. Kambuni-inĩ itũ ya kũria ti ya Omanga, ti ya Tiampati na ti ya Kanyago. Kuma ũmũthĩ mamenye meharĩrie gũthiĩ njera. Nĩguo ma directors no mũhaka kũria itũ mamenye indo ciao kũrĩa irĩ, na nĩ ngũtongoria ũhoro ũcio. Gũthurwo kwa Wasuzana ta mũrũgamĩrĩri wa bodi ya KTDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene mwena ũcio o hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria kuona Wasuzana nĩ onanĩtie wendo wa kũrũĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.